kuri maundu anjiriria kinjira Lilian ningwenda tuikare na kihiko giki ni tondu we most probably during that time ni ndari Facebook na ni ndari WhatsApp akinjira Lilian ningwenda turute apps ici we revisit that social media things tucirute thimu-ini yaku and I had a good for day na thimu njega ngikirigwo riu wakinduta media-ini niki akinjira nie ndirenda urute waga kindu ukanjuria ngikimwira ni sawa mundu wakwa niguo ngwika ninguma Facebook na ninguma WhatsApp niguikara uri okwenda nigetha at least ngigukenia because it's all about it's all about kurugama na kihiko giaku na kumukenia na ningine weragwo ni mami wanyu na baba wanyu ati ni hari maundu ekambidi utige nigetha urugame na kihiko giaku ngigitiga ngikiuma Facebook icio ni akuhe reason ira make sense kana we ihoriria it's a normal thing to ore Facebook ri in real sense ni ukuona messages cia andu aria mwathomaga nao mundu arakwira hi Lilian thimu eno ri ni aramioya ni ararora riu ona message icio ri as men ni makoragwo me jealous as men joy me jealous muno nginya gukira atimia mundu rume ndekwenda gucia mundu wake na mundu ungi tumite besha na atumire my sister no kamwira tuthi hau ri during this time ndina mwana wakwa na umire ni twaceragira my sister kuria aikaraga kuria maikaraga na my sister uyu ungi my sister riu ni aingirire university kuria na riu maraikara na uyu ni twamaceragira mahinda maingi tukamatwarira shopping tukathi tukamarora twari free muno nao no ngwiciria mahinda macio ri nirio mahinda muthuri uyu wakwa ri nake maingirana itekumenya na your sister na my sister tokorwo hau niho maroraniire muno makiona ni megwika atia ni meku move on no nie matina nyonia riu nie ndathie ri ndina ka my brother ke hau gakinjira tandithia na thimu yaku ngikimwira oya thimu akinjira nie ndirenda gwikira Facebook na ndirenda gwikira WhatsApp no ngwamba gwikira WhatsApp ngimwira wikire no nie ndiikagira nyamu ici agitheka ngirigwo niki kiramutheki akinjira we shiroi urenda kunjira ndirenda WhatsApp na ndirenda Facebook thimu-ini ino ngiona kamundu gaka ni kangua uria niki utaraingirana na maundu maria mari thiko ici akiona mundu weri una ushamba jameni ngicoka ngiona akimwira we ikira uhuthire no ni nguruta gagithiga ki download app iyo ya WhatsApp the thing alipata hapo kwa status ya sister yangu ino profile onire bisha ya my husband na my sister ni urona my husband ni andu aria moi graphics maundu macio muno ni amoe muno riu kabisha kau uria gathondeketwo akimwishira happy birthday na akimwira you are my love So murori wa Farothi wa thayu karibu sana na umuthe ni muthenya mwega makiria na ni njui biu tondu kiri murumiriri witu ni ureroreire tabarira ya mwanya muno irarehirwo ni mundu gwitwo Tabitha na Tabitha githaine araheanire prophecy iria Ngai amuhetera part 2A na B na ni njui biu agikorwo wi mundu wi matu he kaundu urathomire na giguguteithia muturire-ini waku riu ningi muthenya wa umuthe twina Lilian nake ni umwe wa andu aria ingiuga magereire rugano ta ruria ndirarehete haro Hilda maundu mangi andu maigua makaigua tari ngano no magacoka magakuhandikira ukoria Ngai ngiri to nderoragira rugano rwa ngania onanie no ngekora ho riu Lilian ni umwe wa victim aria mekorete thiini wa maundu maritu thiini wa kihiko probably ugekora thiini wa githigithanio tangiciria no ke happen thiini wa muturire maundu mangi waiguaga mohoro-ini magatuika riu we niwe mohoro macio so tukiri na Lilian ndikwenda kumugira uhoro wake ari haha
na akiri haha nigetha hote gututariria kahora ni njino ko wanamuona no ni ngwenda kwenjera makiria gitumi na tukiuma haha tuko tukimenya tugwika atia na sister citu na brother citu guikara micini itu kumacerera kumamenyithio communication gatagate kao na athuri aitu twitatumia kana twita athuri. So Lilian, yes, gwara atia gutiri na urufa ndakena ni gucemania nawe ona ni ndakena matuko maingi tutire twacemania twaragio na thimu. Yes, na riu ni ndagikena ni gugikuona na ni njui mundu no ni ugismile tori Alois Kimbo igire ati kwi hindi tu smileaga a fake smile in real sense ona wiga ni wahonire no igua ai aca he kaundu still gatigarite kanini tu kena hau uguo karia mundu ikaraga nako koiga ni ndamurekeire no ndire ndariganirwo hakurekera ni ukurekera no kuriganirwo to in real sense ndungihota kuriganirwo no na Ngai enda turiganirwo no ni ndimurekeire ngamurekera na moyo wakwa ugathera biu no riu nona wamuona no uririkana no ti kiririkano kiria kia bitterness ndi uria Ngai endaga na ithuĩ hindu igite tuturiganirwo ndo ni amenyaga ni kaundu ko karitu tondu no ukiumirio thame uthie murimo ndukanone namba yake ndukanamuone Facebook. So anyway tukĩambĩrĩria horo mundu gwitwo Lilian aciarĩirwo ko na etagwo Lilian ni marito mothe. Njĩtagwo Lilian Wanjiru Mĩgwĩ na njiarĩirwo mwena wa Nyeri no ndaciarĩirwo gũkũ Nairobi tũgĩcoka tũkĩthama tũgĩthi mwena wa Nyeri the first born wa ciana ithathatũ. That is we are turi airitu atatu na imwana ithatu na tuciaritwo ni aciari eri. That is my mom na my dad na ni aciari maturerete na njira iria yagiriire tondu ni aciari matwite yani ni matwite itua ria guturera twi hamwe twina unity na ni aciari matuonetie nginya guthiaga kanitha maundu ta macio in a Christian way ona gutwika my father ndari wa kanitha uguo no ni atupushaga muno on Sundays no nginya tungiathire Sunday school turi ithuothe na ni atwite itua ria gutwiraga na ni undu wangenagia muno tondu ti mundu woi maundu ma kanitha muno ndonanagia ni mundu urenda maundu ma kanitha muno no ni mundu watuheaga direction iria yagiriire tondu ni ukuigwa agikwira Wanjiru kana Njeri kana ni ndirenda mukorwo mukihumba wega mugithiko mugithi kanitha na ndamuhe mbeca ici muthi mugure nguo njega biu ndikwenda kuona mundu guku agikira mugutho ndikwenda kuona mundu guku agikira uria gutagiriire na ni undu wokire kundeithia ndonaga tari tataramenya ni ati arauga no ni undu wokire kundeithia thereafter on my other sisters. Okay. No twathi na mbere uguo twari close muno na my sister tondu ono kimurora niwe unyumite thutha ukimurora no umuhitanie nani tondu ona twi mucii probably nie ngorwo ndiri mucii ne ari kuu andu ni maramuona tondu nie I'm very social ni njaragia muno na andu and I'm very open to everybody. Okay, so guthomera ku guthomera ndathomeire ndambiriirie cukuru guku Nairobi St Adams Academy mwena uria wa Kayole ngiuma cukuru iyo ngithie mwena wa Nyeri. That was Kenyaite Primary School kuria gutari mai Kenyaite ndaraca gutire mai since 1984 kuma 1984 no mwena ucio witu wina mai ni Kenyaite kiria kingi. I didn't expect that name kuria kwa ambassador is my friend by the way no turathi na mbere kuga Kenyaite gutiri mai riu nyu mukumatwara riu ni ithuĩ tukumatwara mwena ucio. Yes. Na mwena ucio in fact ndathomagira cukuru iria mwena uria ambassador kuria gutari mai kuu nikuo ndathomagira. It was a long journey. Okay. Anyway ngigithoma from class 6 to class 8 ngirikiria kuu. After kuu ngiuma ngigithi secondary school ndathire o mwena ucio wa Nyeri Watuka High School ngigithoma nginya form 4. Yes. Ngikirikia cukuru o wega ngitwo college ngiamba ngiingira cukuru wetagwo Nairobi Aviation mwena uyu wa Nairobi. Wait a minute.
Nairobi Aviation. Nairobi Aviation College. Ndathomagira o mass communication. That was radio production. Mwaka ũrĩkũ? That was 208. Ndanyonire handũ? Ndiakuonire handũ. Or maybe nĩ ndakuonire. But mwarĩ kĩrathi kĩa au? No ingĩririkana. Tondũ nĩkuo twathomeire kũmwe actually. That year. Mwaka ũcio. Ndakamake. Ndikanaigua mheshimiwa wa Ngari wa Kamau uma kũrĩa Kenya nominated MCA. Nake athomeire o kũu. No ndirikanire mwarimũ. Na rĩngĩ Ndirango nĩ wa Makorere. Festus Ndirango was my teacher. Akina Pampula, Eric. Celestine Waka. Of course, Celestine. Hena madam wiho arĩ mũhoreri wenjaga njuĩrĩ. Tagwo atĩa? I can't remember her. Tagwo rĩrĩ. Athomithagia media law. Exactly, ndo athomithagia media law. Ndiraririkana ũrĩa etagwo. Ndiraririkana rĩtwa. Na he that guy Mkamba arĩ mũtungu athomithagia photography. Ndingĩmaririkana wega. It's been a long time. Ngiuma kũu. Ngĩthiĩ Metropolitan. That was ngĩka diploma ya rĩu mass communication. Ndeka diploma ĩyo ngĩona ndiganĩtie. Ngiuma kũu ngĩthiĩ Nairobi Institute of Business Studies ngĩka rĩu mass communication na ngĩka na kĩgeranio kĩrĩa gĩtagwo ICM. Kũrĩa Metropolitan ndekaga kĩgeranio gĩetagwo IGM. Rĩu ndathi gũkũ kũngĩ ngĩcenjia kĩgeranio ngĩka ICM na ngĩkĩrĩkia. Ngĩikara for a long time without a job. And after that ngĩkĩona wĩra nĩ ndutĩte tũmawĩra hau. But kamũira tũthiĩte kũu kuona wĩra na kĩ rĩu he na maũndũ ngereire na maũndũ macio nĩ mamwe marĩa mandehete haha. Na maybe nĩ ũndũ wa arĩa twarutaga kana twathomaga nao rĩ. Actually we took time kuona mawĩra. It is true. And we hustled a lot. Yeah. Nĩngũrikana nĩ nyendete insurance. I have nĩthiĩte Capital Center ngendi accessories. Ngacemanagia na andũ a media. Rĩu insurance nĩyo yarĩ business. I would like to go out thingeke insurance tondũ nĩguo wĩra wavumĩte mũno. Rĩu mũndũ aiguaga nĩ nguma kĩndũ ndingĩambĩrĩirie nĩ gũthiĩ kwendia insurance. Arabu gwĩ kaũndũ kangĩ gakoraga andũ mũno makĩria. Kaũndũ gaka gakwendagia kũrũragia ndiĩ kana nĩ products. GNLD. GNLD. Mimi nimepelekwa 680 hotel. Gerwo hi guy. Nataka ukuje View Park Towers. Geshia nikimira kiega. Nakora o mundu ikarire gati. No ndona kabudi keho karia ka hoiti. Yes. Na Mark Penny. Na menya ha ndakorogwo. Ndoyaga gathimu fake ngoima na ngathie. Mari na PR njega muno. Andu acio ni makorwo na PR njega muno. Akanata ngituika manager. Ya kuhota ku attract andu. No wakinya haria ri. Ukona andu aya ri. Andu ande guguthigitha maraguthigitha. Atendero no tuike manager na wiki. Na warora mundu uri urakwira no utuike manager. Ukona ai hahasha. So no akihasirire. Nili hustle. Ngĩkĩhustle no ngĩkĩhustle uri ni ndari na my boyfriend by that time. Kuma campus kana kuma campus twambanĩrĩirie kuma campus na nĩ mũndũ ndendete mũno nĩ mũndũ twaiguanĩte mũno. Yeah, we were so close. Yani arĩ mũhonoku ona ni ndarĩ mũhonoku no ndarĩ 50-50. No nĩ anyendete. What was the approach? Like I was not into church. Oguo mũno ati njuge ndĩ mũhonoku. But him alikuwa ameokoka sana. But for me ndarĩ 50-50. No nĩ atũmire jigue nĩ ngũingĩra into hena kĩũndũ ũraigua gĩtarĩ gĩa kawaida. Ngĩona mũndũ ũyũ gũtwarana nake no nginya ndĩmũrũmĩrĩre ũrĩa areka. But I made a choice. Arĩ na indo kana arĩ mwarimu kana arĩ mũrutwo kana arĩ na kĩoneki. Unajua kuna tofauti ya ukaona kĩoneki ukaona na indo ukaona mũrutwo. Nĩ mũndũ warĩ na kĩoneki. In fact nĩ mũndũ warutaga biacara haha na haha. Nĩ mũndũ warĩ na tũindo twake na anyway family yake nĩ family yarĩ na andũ mena indo na nĩ family ya mũsupportaga mũno nĩ mũndũ warĩ na kĩoneki. Tiga na mũndũ hena indo wonete ya kĩoneki. Kwaria marĩ I mean kĩoneki nĩ gĩa supportirwo nĩ indo. Ndiamenyete
mundu uyu tukionana mundu uyu ri in fact ari onake cukuru kwi maundu mari ekaga cukuru na bado kuri na biashara ekite koguo ndani expose ite kuri indo kana kuri family yake oguo muno tukidate no mutirigagwo muno no warora mundu uyu ri ukimurora as a woman wona mundu uyu maundu mari areka ri ni ukuona mundu uyu ena future definitely na mundu uyu ena kione na indo ena kioneki ndukwamba kurora indo mundu amba kurora kioneki mundu uyu niki areka ungirora indo ni ukwihitiria athia tokuogwa acha ndirakwira ma I'm telling you the truth. Nake ngwire Farothi. As a lady, he ndungirona kando na ina kioneki ri wona ni kira supportwo ni mbeca handu Farothi tiga kundwara na kuu on my side nekejeri on my side on my side ndahota kurora mundu mundu uyu ena kioneki na mundu uyu wone kioneki giki ni giguthie giciaranite ni urona kwi mundu ungirora u ena indo no ukona mundu ucio ri yes ena indo no ndari na kioneki no bahati njega ngigicemania na mundu uyu ena kioneki no hari na backup ya indo exactly na ndokire guka kumenya thutha mundu uyu ena support twira-ini imwe na mbere riu tugikiendana na mundu uyu na tukiambiriria mundu uyu ni okaga muno kunjerera no ni ndiathiaga kumucerera aguceragira ku anjeragira riu kuria twaikaraga Jesu mwega hostel kana gwaku ti hostel we had a house I was with my sisters my two sisters that is why nilikuwa namkaribisha ndahorera ni wahorera riu ndamukaribishaga agoka na ngamuintroduce to my sisters tugakiaria as family members nake riu agakiigua turio hamwe no ni uturi he kairitu kakumite thutha muhana onako kario hau very good twaikaraga onako o hau na kairitu gaka ni tuhanaine muno no uge ni mahatha tondu tutiganite na miaka ta inoguo hau niho horo ri na ni aroka kumucerera na ni aroka kunjerera but atiari no ndu ungionire ungihanika na ningi my mentality ndianjiraga ati my sister no akorwo me no ndu ona thina ti sister yaku thina ni uyu ona uyu nake ndionaga ta angika undu tocio but ni ndaikaraga uguo free like ni ndakuonithania na my sister na my two sisters koguo I find it right ono ndu ungihanika kana maundu mariku maumire ni mekumenya I'm with this guy ni urona riu ni ku trust area na kumehoka muno tondu ni aitu but before twenda tukorwo tukiendana na mundu uyu there is a moment before I met this guy now uyu wari my husband ni damitete another guy before I had met another guy so these are now guys not a guy now that guy ni damitete anyway that is life mundu uyu ri we twari tuigire in a relationship but before we made it serious ati ni tukuingira in a relationship mundu uyu oringi ni ndamu introduce it to my sister introduce ngimwira this is my sister and I live with her in case ungigikora thimu yakwa ndiraingira in case ujage you can communicate to her because we are always in the house turi nyumba hamwe ri no anginyire riu ni uria wa mbere uria wa mbere before I come to kuri uyu ungi riu during that time ni ndakoraga tondu ni ndathiaga kirathi muno na mundu uyu ni akoragwo na biashara handu hari open my sister during that time onake ni endete maundu muno ma IT na ni endete muno handu arona maundu macio technical na maundu marahusu internet riu ni athiaga hari mundu riku hari mundu uria wa mbere tondu ari na a big shop haria ekagira maundu macio ma internet cyber na ki riu ni athiaga muno haria no ni ndionaga tari undu munene tondu ni maundu make areka arathie ku explore na ku expose maundu ini mangi ma IT and all that riu hende mwe ni athire akiambia kwira mundu uria maundu makwa maundu nginya itaramenya ni mariku in fact maundu ma ni we fitina
Tareke tutiga confuse because this is now play within a play. Kana motho makiro takiro. Twamba gucokio kuri uria wa thutha. Uria wa thutha. Niwe turaririria thaa ici. But uria ni haria muiritu nioka niorio ni uramba kurora mundu like are you going guys ni muguthi na mbere kana no haria murarorana guthomana I mean no ndinauga we uthomane nie ndirauga hakwa observations riu after that ni ndathiaga kirathi muno no akigua steps iria hetukire guthoma na ndathie my sister ni oyaga that chance agathi he mundu uria nathi he mundu uria akiambiriria kunifiti ni he mundu uria but your sister yeah akamwira story ciakwa ke maundu mamwe nginya itangi understandire some things even I can't say here on camera but maundu matari mega ona hanini maundu odawe ungiigirira when have you dated earlier ati aina niki angiogire gya no fitina cause you know some things mwena mundu uyu ni muoyana you will always share the past nigetha muone kana ni mugutwarana na ndingemecejia in fact tariu uria I have my past and I'm open to talk about it riu akiambiriria kunifitina but the jamaa ari mundu mature as I can call it na akinjira hindi mwe akinjira no amenya sister yaku nie ndikwenda akorwo agiuka haha tondu kwi maundu aranjira matari mega ngimuria ni maundu mariku ota my boyfriend njuge arita my boyfriend akinjira na nie ri ngikimwira no sawa I must talk to her ndimwire uguo ti wega guthiaga kwiyaririria na ndeto cia mundu kana guthiaga kufitina mundu ati nigetha mundu ucio akuoe na tugikiaria na make sure ni ndathi ni ndamwira na ngimwira mundu ndekaga uguo you have your own person koguo ri na mahinda macio ni ari na boyfriend and what was the mwatiganite na age gap yanyu na muiritu ule wanyu 4 years 4 years but waturora ni tuhanaine na ni tuiganaine no unaweza ona no wone tari mahava no after that nie ngithige mwariria na agicenjia but gwiciria my sister kuma turia nini ni tukurite twina uirano ni undu wa gap we kuona ta tuiganaine ndingimwira undu aigue na ndanginjira undu njigu uguo niguo tukurite ni ungionire sometimes ni turuire no my mother was there guturehe hamwe my father was there guturehe hamwe no nona mwita ciana ni mugukorwo mukikorogoshana mukiirana mukihurana no mugacoka hamwe tondu muri in the same homestead no gwiciria maundu macio nimo akuire magikorwo maundu macio ndatigire no ni maundu macio ni manyumire mothe na ngikorwo mundu wa guthi na mbere but riu ni twagicemania riu na mundu uyu na ni ndatua itua ni ndariganirwo ni maundu maria anjikire with the previous boyfriend riu ni ndanyita mundu uyu serious mundu uyu muhonoku okay so uria mwatigana nake atia uria magiana na sister yaku ni ndaiguire like ni mekire sure relationship uyo ni ndamirekia why because I felt maundu macio erwo ri maundu macio erwo matinangenia ona hanini na ngimwira tu ahe break na ngimwira if he needs to move on let me just relax nake agikiuga no sawa tuki understandiana ta andu agima tuki realize I need some time no your sister de gucoka acoke ho ndiendire kumenya kana ni egucoka kana ndegucoka tondu mundu uri ari he's a mature person ni angiokire anjire like your sister ni akiri atia ni acokire but ni nda decidire gutiganiria maundu macio hau na move on no rio na eherera your sister ndo na muigata nyumba acha ndingia muingatire tugithio na mbere na guikara nake na tugiikara muno no wona nake riu ni ambiriria ningi cukuru na ndinongi bado haha my sister ni okaga during that time high school uciongi riu after a period of time ngithi uguo ogithiaga cukuru na tugicemania na the father of my children
Riu twacemania nake tukiambiriria dating. Ndakumweta the father of your children. Riu ungimweta uguo no me tutie turario horo wake. Katuriuka kumweta uguo thuo. Tugicemania na mundu uyu. Tugicemania na mundu ucio. Na kanda iyo. Twacemania na kanda iyo tugikiaria meri matatu kamwira wingiritio box ni wambagia gutwarwo lunch ugagitwarwo dinner wita muiritu haria. So meaning you have not dated at your dog ni wa dated ya. Asha. Nikaingia box. Tukiambiriria riu dating serious na mundu uyu ngimwenda muno nake akinyenda muno tukiendana na mundu uyu hakinya hau we ni athomaga ni ekaga degree ciake na university imwe na tugithio na mbere na kudate mundu uyu ri ngamukaribisha gwitu tugakorwo twita family. Akimenya my sisters, akimenya uguo tugithio na mbere o uguo no ndionire handu ngiona ati my sister no makorwo makiendana na mundu uyu kana makimenya na mundu uyu during that time ndionire kwina undu ungihanika na nie ngigikeep uguo. After some time tukiheana break na mundu uyu tugikorogocana o hanini tukiaga understanding macio ni maundu makoragwo ho na tukipart alu hendio ni aroka kuria moikaraga na magakiaria na your sisters nawe turaria twi hamwe we ni ekuheo namba ya your sister ni getha in case angikwa no during that time ndari na namba ya my sister wono wathomete na riaku ndiathomete no matiakinyete hau ha gucenjania namba riu after that time tugikibreak hanini nie ngiingira mathomo-ini makwa o ringi ngigithoma na riu ri after a time akihurira thimu like Lilian weko kiki na ki tugigicemania as friends, you know we used to date tukakutana as friends na tugikiaria mundu movete on gutire ndio kana we ni a movete on hakwa ni ndia movete on tokorwo we ni movete on ndiarikirie kumuria during that time tukiambia riu guikara ta friends o ringi tugigicokanwo as friends na riu tugikiaria tugigithondeka maundu twathondeka maundu nirio riu ningi twacokanirwo of course ni hakohe hahuthu kanda gu convince back angikorwo ni twadataga before ni ekuhota kuni convince back ni urona angikorwo ndahiteirie na ndiamuhiteirie during that time tutiahitanirie na kuhiteirie ri nigukuringana gucokia mundu nigukuringana uhiteirie atia nigetha tucokano. Let me tell you one thing now tell you this ungirire tu kana atumia ari othe marerorera haha he mundu gukwira ni ndimenya uria kirimo kiu kia njokirie nduragwa kio 20 years later after tutiganite na kiundu kiria njikite because men tobetwa turi andu arire akuiguithia nima mundume ni agukuiguithia na wona biu ni ahera no nakwa hititi hitia ririku you will go back hau dinarega no nguga atiri baruthi ni gukuringana mundu ucio tondu nie ni ndingiamuoheire no matter what ni ndimuoheire maundu maingi nigetha ukahota wita mutumia ni ukuhota kurugama na kihiko giaku nigetha mucie waku uhote kurugama athuri aya ni tumoi muthuri nie kuma na kuunja ni athuri mumbitwo uguo amwe kuri ega na kuri amwe ukumiriria tondu ni marika mutugo kau gakumaga nja ni okire ni akwirire ni ndauma nja ugwika atia na we mucii no nginya yani umuohere nigetha uhote kurugama nginya na kihiko giaku no nie kamwira tukinyete hau mundu uyu akini convince tondu ndahiteirie na ndionete undu ungiatumire njigue ati ndiko move on nake ringi tugikiendana o ringi na tugigicokanwo na tukiambiriria relationship that was the second chance tugithi na mbere na kudate na mundu uyu na o ringi o uguo ni okaga kuria nie ndirathoma nake no araingira kirathi giake no kuri na maundu make areka na kuunja biacara ciake so ndionire undu ukuhanika hau nie ndarikia cukuru na maundu macio mothe tugikirikanira ni tuko move in nie ndiekirie hiki na baruthi no unjire kana
Bibilia-inĩ nĩ handĩkĩtwo mũndũ no nginya eke ũhiki kana ũndũ wa bata nĩ gũthiĩ kũrĩ aciari mũgathi kwa Attorney General mũgekĩrwo maũndũ macio mothe. Thengio nĩ kũgweta hau na niĩ tondũ ndĩkĩrĩ mũtari wa ihiko. You know what happens? Ũhikire to kũhikania na gũthiĩ kũrĩ aciari na kwa Attorney General. Attorney General ndũrĩ no gũcaini. The most important thing nĩ ũhiki ũrekĩrwo harĩa kĩgongona-inĩ tondũ kĩndũ gĩothe kĩambagĩrĩrio na Ngai rĩ kĩrĩkagio na Ngai. Nĩ handĩkĩtwo Bibilia-inĩ tũthiĩ twĩke ũhiki. Well, I may not quote. Nĩ ceremony. Is it a ceremony? No, to nginya wĩke ceremony. It is not, by the way, ceremony rĩ andũ aingĩ metigagĩra gwĩka ũhiki to Malaysia no nginya wĩkĩrwo kĩharo. Okay. In as much as mũhunjia waku nĩ aware no kĩamũrathimĩre kĩhiko ũcoke mũthiĩ kwa Attorney General na kũrĩ aciari to nginya mwĩke ceremony kĩharo. No ithuĩ nĩ twakĩhoeirwo nĩ mũhunjia. Good. Na tũgĩgĩthiĩ gwitũ na ngĩthiĩ kwao na tũgĩgĩikarania. Na there I got pregnant with my first daughter, ucio nĩ Naomi. She's now 5 years old. Wow. And ndagĩkorwo pregnant, muthuri wakwa rĩu nĩ muthuri wakwa, our boyfriend rĩu nĩ muthuri wakwa, nĩ twaigĩrĩrwo moko na nĩ twanyitithanio maũndũ macio mothe. And after that time he was very very sweet. Yani arĩ mũndũ mwega mũno. Mũndũ mwega mũno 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 mũno. Nĩ wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria. Wendo wakĩambĩrĩria. Endete mwana wako, anyendete yani excess. Na ni ngĩkĩona nĩ ndakinya. Na ngĩrelax. Ndarelax mũndũ ũyũ nĩ mũndũ o ũndũ wothe mũtumia ũngĩenda angĩenda. Mũthuri ũyũ nĩ amĩkaga sure. Hello, ũhana atĩa? Wikarĩte atĩa? Ũrathi na mbere atĩa? Every now and then mũthuri ũyũ nĩ angĩendire kũmenya, Lilian, how are you doing? Unaendelea vipi? Uko vipi? How is the baby? Maũndũ macio mothe. Na ngĩona mũndũ ũyũ kweri nĩ mũndũ mwega tondũ onake harĩa athiaga nĩ mũndũ wathiaga, nĩ mũndũ wakoranaga na andũ aya a kanitha mũno, nĩ mũndũ warĩ into gospel that much tondũ ona anaina. Nĩ mũndũ warĩ musician, he was a gospel artist. Na nĩ mũndũ wathiaga nginya kũhoji ma bishops, ma pastors, nĩ mũndũ yani woyaine na andũ aya a maguta. Rĩu ndionaga arĩ ũndũ mũnene ta angĩgarũrũka anyonie maũndũ ta macio anyonirie. During that time mũndũ ũyũ rĩ kũrĩ maũndũ anjĩrire akĩnjĩra, Lilian, nĩ ngwenda tũikare na kĩhiko gĩkĩ nĩ tondũ we most probably during that time nĩ ndarĩ Facebook na nĩ ndarĩ WhatsApp. Akĩnjĩra, Lilian, nĩ ngwenda tũrute apps ici. We revisit that social media things tũcirute thimũ-inĩ yaku. And I had a good for day na thimũ njega ngĩkĩrigwo rĩu wakĩnduta media-inĩ nĩkĩ? Akĩnjĩra niĩ ndĩrenda ũrute waga kĩndũ ũkanjũria. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa mũndũ wakwa, nĩguo ngwĩka. Nĩ nguma Facebook na nĩ nguma WhatsApp. Nĩ ngũikara ũrĩa ũkwenda nĩgetha at least ngĩgũkenie. Because it's all about it's all about kũrũgama na kĩhiko gĩaku na kũmũkenia. Na ningĩ nĩ weragwo nĩ mami wanyu na baba wanyu atĩ nĩ harĩ maũndũ ĩkambindi ũtige. Ĩni nĩgetha ũrũgame na kĩhiko gĩaku. Ngĩgĩtiga ngĩkiuma Facebook icio. Nĩ akũhe reason ĩra make sense kana weihũrĩria it's a normal thing to ore Facebook rĩ in real sense nĩ ũkuona messages cia andũ arĩa mwathomaga nao. Mũndũ arakwĩra, hi Lilian, thimũ ĩno rĩ nĩ aramĩoya nĩ ararora. Rĩu ona message icio rĩ as men nĩ makoragwo me jealous. As men njũĩ me jealous mũno nginya gũkĩra atimia. Mũndũrũme ndekwenda gũshare mũndũ wake na mũndũ ũngĩ. Na mũndũrũme ndekwenda mutumia wake amuone na mũndũ ũngĩ. It's jealous, no nginya ende kũmenya nĩkĩ mũreka atĩa mũrerana. Rĩu nĩ ũkuona kũrĩa inbox, hi Lilian, kwĩ mũndũ ũtarĩ na breaks. Hi sweetie. Hi sweetie, hi dear, hi darling. Kwanza marĩtwa macio. Rĩu niĩ ndĩramatake in another way, nowe ekũmatake. Inyuĩ no nginya mũkorwo itarĩ kuo rĩ kũrĩ maũndũ mũre akoya mwĩtani ũrĩa wa marĩtwa in a serious way taramenya ũrĩa areka. No rĩu niĩ ngĩona atĩrĩ handũ ha maũndũ maya matinde makĩrehe thĩna rĩ ũguo a suggest that is what I'm going to do. Na niĩ ngiuma platforms-inĩ icio ciothe na ngĩamua
ni direction ino. Really? Yeah, no more chatting, no more Facebook, no more WhatsApp. I made up my mind. That was my decision I made. Nimfurahishe. During that time, muthuri wakwa tugiikara nake wega, agathio wira wega, singemshuku anafanya nini. Ni ndikoragwo na mentality icio cia gutinda ngishuku mundu anga ni athire kana ni ekiri atia. Ndiendaga gutinda nginogia meciria makwa. Ati wauma ni wauma. As long as ni wauma na ni wacoka, ndiendaga gutinda ngifuatirithiria footsteps ciaku, ati anga wikiri atia, uthire atia. Those are the things I never want to do in my life. Ona uria uguka my side. Gutire hindi akona ngimuma thutha. Ati uthire ku, muma nao, wikiri atia. Unless that thing is so crucial. Ni undu yani urgent, ndirendwo menye. But the rest, ti ati ni gukurekereria ati ndekereirie mundu, but I don't like ndiendaga gutinda ngishuku mundu. Na riu nake mundu mugiriru na kihiko ri egukwira ku ni ku relax muno. Asha ti ku relax, di relaxete. Ndina jukumu ciakwa as a woman. Ena jukumu ciake as a man. Tondu kuri undu ndibundithitie guikaraga nona guikara wina pressure ni undu wa mundu. That is when nake oyaga advantage iyo ya gukorwo ari agika maundu maria areka. Otho hari arumeri ungi waki na system iyo ri. Eni. Ngwicia tukuga na system iri analog. Tondu wao no ukirire mundu. Yeah. Na wamukirira nake one riu ni agia freedom. Tikumukirira ati ureciria mundu uyu twi nake nyumba. No menya 30 mia. Taruri assume ni ndacererwo. Okoiga atiri wow arume ni maceragirwo ni marangagia na hau magacemania na thuri makarangia. Umuthi agakinya thaa 2 rucio agakinya thaa 3 ugeciria no ria muthuri aceragirwo. No, I must call you. Ndono kinyaga nyumba thaa 2 andu manyite wega. Umuthi ni wacererwo ni wahetukia thaa 2. In fact as my husband no nginya go text during the day. Ngoria uko aje, unaendeleaje? Ni urona I must text you like uko aje, ni ukunjira atiriri, ni ngukuria no twarie. Angikorwo ni ugucererwo ni ukuhota kunjira. I'm free with that man. Wa mo textaga muthenya? Yeah, I used to call him even during the day. Yeah. Ku. Goko. I would text him. You mean kwena atumia thaa ici mara text atumia o muthenya makamuria habi umekula lunch uko wapi umeshindaje? Ona wakorwo tiraji ukumuria ati kana ni urire kana niki ni ukumuria how are you doing? Unaendeleaje? Are you still fine? Uguo ni ukuhota kumuria tumaundu ta macio na mundu ucio ni akoragwo akimenya like kwi mundu na angienda gwika uru ndangihota ni agukorwo akimenya kumbe kai mundu uyu aratinda akini watch ti kuri ati kumufuatirithia muno no nona karia ka message uramwandikira nikendaga gu keep okay as women out there onda wakorwo ni ndiri na muthuri for now ni wega gukoragwo ukimenyera mundu waku ahana atia to nginya ati utindi ukimuhurira thimu you can text him ona konde ku reply during that time no are reply I know no are reply na gukorwo ukimuhurira thimu ukamenya how is he doing mundu ni athiaga na hau akacemania na kaundu gatari kega na wamuhurira thimu he will be na hau ni hatumaga muthuri waku agakorwo free nawe muno akona kweli I have someone naga go trust I have someone who is really thinking about me ona angienda kuma na hau njari ndo ya thuri monaga na maitho athi hari ona nie kumenya ndina mundu haria ureka atia uranjiciria ungi waigire atena no gwaikara tariu WhatsApp ukamuikiria gabica gaku ni ukamuikiria atimia niki no wamenya atimia tuikarite analog ati ona muthuri akwira okay I'm not trying to judge women tondu I'm one of them na ni ndagiikarire kihiko-ini na giakwa ni giagithirire it doesn't mean I can't talk yes it doesn't mean ate no nie jugaga eka haria we uramenya ni ufatie gwika kama ni kukaa vizuri juu ya bwana yako kaa vizuri tiga gwikiraga matisha ati na ma jeans kaa vizuri muikarire okay ndio kana kihonoko nika muikarire sexy because you are married she's your wife hota guikarira muthuri ucio waku wega angikonita kabica mutumire because he's your husband you are married au mana meciria mangiri ona kabica hiye kamutumia kwa muthaka atia it is true kania wega you know
ugethondeka wega wako ni ta nguo angikorwo wina your husband kwina tukuo wagirire gukorwo ugikira wina muthuri waku so that you seduce your man. You are not seducing men out there. Ugithina ku ni ara understand you have to put on well ugithina kuja but when ni ihinda riaku na muthuri waku ona gugekira specific uhure mbica coke ukarute ukamutumira that is how it's supposed to be ukamuthondekera sorry Faruthi nigathi nakona nigathi karenda kunyingira maitho as a wife nitutige gukorwo tukiingaraniria muno ati nituhonokire muno nginya tweriganirwo tondu mathina maya marakorereria atumia aria turauga turi ahonoku muno uhonokire nginya wahonokera muthuri waku nawe ugatuika frustrated yuri muthuri waku agaku frustrate makiria ugacoka ku blame muthuri waku na ni wewe frustrated ni tondu uri nyumba ni wikirire ma t-shirt ni uthire ni utwarire roho bedroom na ke roho wikare kanitha no waingira ndirauga ndwaikare na roho nginya nyumba but try to be a wife no ni amenye atiriri te ona muhunjia ingira gwake ri atwikaga muthuri amba gutiga hunjia na hau tondu ciana cio baba na mutumia o be ona kuri na atimia hunjia mauma haria kigongona-ini maingira nyumba matwikaga riu atimia a andu kina Reverend Jane Githaiga ndio iguo acio Reverend Jane Githaiga muigwire haha akiuga nie Faruthi ndire nataka mtu atiata ati ndire ngehitha haha wa 50 years nima ni bata gukorwo way open Christian ithuĩ ati airetu na atimia aria tuhonokete ni tutige gukorwo turi hinga open up angikorwo ni urenda mundu ni urenda mundu angikorwo tariu beli hau naho kuringana uria uratarana ri nie mundu eho mundu ni okite ona gutuika tutire tura make official nitukorwo tuki make official no mundu eho no we ndugiaga mundu eho mundu roragwo uri karite ne igite okona ndagia of course no ndi haha Faruthi TV ni wega ni kuhe airtime ino ni ngwenda kwira atimia ni tutige ku pretend ni tutige gwitua tutirenda ni tutige gwikirithia na kou ate twikirithia ni tukuonwo ni cikwario kiugo ri no inukaga ukaigwa ni cikwario ati tondu ni nyonirwo ngiuga ni ndirenda mundu oh yes ni ndirenda mundu na akorwo ahana no ni thaici ndirenda mundu no ndiraririria aria me haria ni meretigira ki kwiyumiria tondu ni mekuonwo tondu ni mekuiguo tondu ni mekujanjwo kana macambio nie ona ndiwe nie nyumagira haha kwariria mundu uri okuite ngoro in fact Faruthi kuma ndaumirire tondu ti haha njukite haika ni andu aingi mahetukiire maundu macio muno mundu arakuhurira thimu akakwira nie ndingihota kwiyumiria kuga tondu ni ndiramaka andu mekungua ate tiga gutinda ukimaka mundu egugukua ate no undu ucio uruturure nigetha uhote gwika atia kuhona na atimia turore handu hau neke tuikarage uria kubatie guikara kanitha na uria tubatie guikara micii itu na nigetha tuhote guikara na athuri aya itu ona athuri onao neke ndigatigio na athuri ona muthuri ri ona we ni turenda wikare uria kwagirire ti ugokaga hau ukinungaga kanua na ni ura expect ona nie ati ni ngukorwo ngigwika atia unanuka jasho ingia uoge nigetha at least tuhote guikara atia guikara wega na ona kwihumba ninge ukaroraga uri urehumba wita muthuri urekira gicavko gicuhite nginya ma bell bottom maraihuke undu kiho ate nginya waimirari ndiguri andu angi mekuga ati ni ugathi na mahinda ndirauga geria gwikira wega ugakorwo onani uri attractive kuri ni kana kwihumba gwikatia taguo ni kuhumbwo ni atumia kana kwihumba ona mutumia ri mutumia agakorwo akirora muthuri wake he mutumia ri gakunjira atiri ni atigirwo ni muthuri na ni amuhumbaga wega riu ati amuhumbaga acoka akamurora akuiga na kinogo giki tondu wa thero uguo utindi ukiumbana lakini unaona when amukas already muthuri ucio no athia kombane no wa muhumba
atimia nĩ twĩrute kwagaga gũkorwo tũrĩ judgmental. Wamwĩkĩra wega tiga gũtindaga ũkĩmwĩra ngathi ũkombane kana ũthiĩ ũgeke maũndũ ta macio. Rĩu nĩ hĩndĩ wa mũhingũrĩra mũrango. Mũhumbe tondũ okay ndiũĩ kana nĩ wega kuga ũũ. Niĩ kwĩ hĩndĩ ndandĩkĩtwo nĩ mũtumia ũmwe na mũtumia ũyũ anyandĩka wĩra nĩ ndamũtwaraga shopping ya kũgũra nguo ciake na cia mwana wake. No mũtumia ũyũ amekaga sure nĩ agũrĩra nguo na agũrĩra nginya mũthuri wake nguo. Na ona shati ĩno nĩ njega amekaga sure nĩ athi nĩ acarĩria mũthuri ũcio shati ĩrĩa arona rĩu nĩyo off late iraruta andũ wega latest agathi akagura mugutho hindi yo kaumite migutho eno ya kaki shati ici cia checked riu anjuragia Lilian urona eno atia ngamwira eno ni njega akagurira muthuri wake seti ya shati akagurira muthuri wake seti ya migutho akamutwarira be akinya nyumba tondu most probably ndari ku most of the time ni akumwira ati he urona atia eno akanjira Lilian unaona sa riu hau niho ndonaga ndamuguragira ati nigetha athi akombane kana ageka na muthuri ucio ti uri ari mwega no mutumia ucio ni ahotaga kurugama na muthuri wake. Wewe na wewe mutumia wathi hau wonaga shati gaka ni uronire mundu ungi nako na ni wakona handu ukona ai ka shati gaka ni ge ku fit my husband na ndirenda ikare wega ndugakue ndumutwarire mufuto ndukue ndumutwarire kiratu ndukue ndumutwarire kwanza makenagio ni maundu ta macio boxer ke kuua tu maundu yani tatu to vest onako ndukuhota kindu kinene ka vest no ona ka white pure haria mukuire mutwarire they get happy makia na niki kio giatumiri athie ni ndiuwe no kiri auge atiri ati onewe kwa maundu macio mothe na agathie kungi na akaigua na iganira ngwiciria we tokorwe ena reason yake atari ahota kundariria personal. So I think this is beyond testimony. This is now beyond testimony tondu maundu maria uraria haha ri guci ni marateithia andu aingi muno. Let's now get back to your story. Yeah. Riu tumako ria ni ndagia kairitu gakwa Naomi na agituika mundu o mwega fiu agituika mundu mwega na ndacenjirie riu guikara during that time re my husband ni mugukiaria ta husband as a wife murikanire about the future ni wega kwaragia akinjira ni ndirenda kana kangi na ngimwira it's okay na tukirora tukiona ni tukuhota gwika atia kurera ngikimwira hatikire na thina na akinjira tondu akiri mwitikia akinjira this time round riu ndirenda kahi na ngimwira are you sure ngimwira mwana wothe ri nie ni ngukorwo ngi accept either a girl ama a boy akinjira asha Lilian nie ndirenda kahi na ndirakwira ni kahi ngikimwira ni sawa witikio wake wari so high ona twathi kanitha tondu ni twagithiaga hamwe most of the times ni angianyitire my pregnancy akanjira ati mama Naomi nie ndirona kaundi kahi na Ngai utuhe kahi na nie riu ngikigia witikio ucio ngikiuga ngiambiria kuhoya Ngai ngikimwira Ngai ndukihingie wendi wa mundu uyu onako ni wendi waku muhingirie uri arenda he no ndirenda gukwira mahinda macio ndi pregnant nirio riu mundu uyu ambiriria gucenjia ona akiendaga kahi itoi niki kia munyitire agicenjia agoka kanengeraga thimu yake okanengera thimu yake ri wita mutumia ni ukuhota gu scroll ukaigira tubica-ini ni uthire gallery ni uthire message-ini ni ndathi message-ini ri ngona mundu uyu ni atumite mbeca na atumire my sister no kamwira tuthi hau ri during this time ndina mwana wakwa Naomi ri ni twaceragira my sister kuria aikaraga kuria maikaraga na my sister uyu ngi my sister riu ni ingirire university kuria na riu maraikara na uyu ni twamaceragira mahinda maingi tukamatwarira shopping tukathi tukamarora twari free muno nao no ngwiciria mahinda macio ri nirio mahinda muthuri uyu wakwa ri nake maingirana itekumenya na your sister na my sister tokorwo hau niho maroraniire muno makiona ni megwika atia ni meku move on no nie matina nyonia no mahinda macio ri ngimuria rita ria mbere ngimuria riu niki giatuma utumire mundu uyu mbeca ni tuthiaga kumarora na ena right ya kuhoya nie mbeca ndimwire
kana nĩ egũtũmĩrwo kana ndegũtũmĩrwo na mũndũ ndahoyagwo mbeca agatũma ũrĩo mũndũ nĩ endaga kwenda kũmenya gĩtũmi gĩa kĩrĩa aratũma mbeca akĩnjĩra ndigacokera na nĩ ndahĩtia gĩkĩmwĩra nĩ sawa rita rĩa kerĩ rĩngĩ agoka kanengera thimũ something which is weird akũnengeraga nĩkĩ anengeraga tu ũguo no nĩ ndirĩ Facebook na nĩ akũnengera thimũ but I think ndacokire kũmenya nĩ ũndũ endaga kũmenyithia ogatene njikare ndĩ aware ngĩoya thimũ ĩno rita rĩa kerĩ ngĩrora ngĩona ai ngĩmũria kaĩ ũtarĩ ũratiga gũtũmĩra mũndũ ũyũ mbeca na my sister ndarahũrĩra thimũ kũnjĩra nĩ arenda kĩndũ na my sister ũrĩa ũngĩ nĩ arahũrĩra thimũ kũnjĩra Lilian ndĩna kaũndũ ta gaka no ũndeithĩrĩrie no ũyũ rĩ arahũthĩra my husband gwĩtia mbeca na my husband nake ndara hesitate kũmũtũmĩra mbeca no aramũtũmĩra rĩu ngĩkĩmũria atĩrĩ now this is the second time ni kwa nini unanifanya hivi niki urenda kundurithia na akĩnjĩra aca nĩ ndatiga ngĩmwĩra aca ũndũ ũyũ rĩ no nginya njĩre my mother angĩkorwo ti ũguo I talk to my mother if not like that we ukanie my sister ngĩiguaga rĩu no nĩ ndĩramũrehera mawatho akiuga aca gũtirĩ mũndũ ũkwĩrwo no nĩ egũtiga na niĩ ngĩmenya wetiga ndakwĩra nĩ ndakuohera no nginya ahũrĩre my mother ahũrĩre my sister na ni no nginya ahũrĩre my sister ndĩmũkanie na ngĩmwĩra nĩ sawa nĩkĩ maũndũ macio nĩ your sister ũkombaga kana wĩtagia nĩ my sister wĩtagia mbeca ndĩna sister ĩrĩ na gaga consult nĩkĩ nĩguo ndarigirwo hakinyire handũ akĩaga kũni consult niĩ mwene na ũndũ ũcio ngĩũkua na ũritũ na ngĩhũrĩra my mother ngĩmwĩra mam taria na ng'ania ũmũrie nĩkĩ kĩratũma eke ũguo na waria nake ũnjĩre nĩ waria nake nĩgetha nani hote kwaria nake but my sister has been nĩ andũ arĩa handiko ũguo nĩguo arĩ no nĩ aiguaga mũno my mother nĩ etigĩrĩte my mother mũno na my dad no ndierire my dad nderire my mom rĩu my mom akĩaria nake na akĩmwĩra na niĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ndũbataire gũkorwo ũgĩka ũguo ũbataire kũnjĩra ndingĩkũima mbeca ndĩ nacio na ndingĩigua nĩ ũndũ agent rĩ ndingĩkũima my sister akĩnjĩra nĩ sawa no mũthuri ũyũ rĩ ndanatiga mĩtugo ĩno nĩ ndanyita message o ĩngĩ ya gatatũ ngĩona mũndũ ũyũ rĩu no arakũne thimũ ĩni no arane thimũ communication yaramĩke haha no we ndũramenya no ni ndiamenyaga nĩ ũrĩa nawe woya wambaga gũthiĩ kũrĩa kwa M-Pesa nga confirm mũndũ ũyũ rĩ nĩ acenjirie kũringana na ũrĩa twaririe kana bado ndacenjetie niĩ ngĩigua nĩ ndaturwo mũno this time round sikumuuliza kana ngĩmũria no nĩ ndamũhoire rũtha ndĩna nda ngĩmwĩra niĩ nĩ ngwamba kũinũka gwitũ gĩcagi nyambe thiĩ njikare wiki ta igĩrĩ ũguo thiĩ ngĩre irathimo cia ciari tondũ nĩ ndĩrabatara kũrathimwo nĩ my mother na nĩ ndĩrabatara kũrathimwo nĩ my father rĩu ndambirie gũthi kwĩ my father akoragwo gũkũ Nairobi during that time ngĩmwĩra hĩndĩ mũraikara Nairobi na inyuĩ ngĩra my dad nĩ ndĩrenda niĩ ũndathime my dad agĩkĩnjigĩrĩra moko na tũgĩgĩcenjania kĩrĩa ndamũheaga ngĩcoka tondũ ĩkĩrathimwo free ndũngĩrathimwo free no nginya ũthiĩ akũigĩrĩre moko na ũmũhe kĩndũ nigetha one kweri nĩ ũrabatara kĩrathimo nĩ ũndũ ndabangĩte nĩ ngwĩka ngĩcoka rĩu ngĩmwĩra rĩu tondũ mũciĩ nĩ gĩcagi rĩ reke tu nginya Nyĩrĩ thi nyone my mother onake anjigĩrĩre anjigĩrĩre moko na ndathime niĩ ngĩgĩthiĩ my mother nake hau rĩ nĩ ho akeneire tondũ nĩ onire kanya ga kũndigĩra mũciĩ ambĩoke nake one mũthuri wake gũkũ gĩkĩmwĩra nĩ sawa we abothie nigetha tukirikania ri ugakorwo rikanditie naku ndakwira ndukwamba kunjigirira moko we abothi at least ni ndaku release na my mother akioha thabari yake nginya guku Nairobi noka akiamba agithi kwi muthee wake during that time ndina thimu yakwa na ndina thimu njega ndingiuga kuri kindu muthuri uyu ananyima na ndingiuga kuri na kindu muthuri uyu anaga gwika nyumba-ini iyo angikorwo ni ta shopping muthuri uyu ni angiekire
end month date 15 ni angiamikire sure nyumba yo ndiagite kindu muthuri uyu ngari-ini yake ni angiandutire o nyumba anjire Lilian we have to go niwe ona wani forcaga we have to go and meet our friends kundu kuna na mamenye you are my wife niona yani he was a good guy mundu tangieciririe maundu maria yani ni anjohete oguo njugaga ni ari na wara wari hau but I got into that do yatimia twendaga oguo gukipampo but now na by the way arume ingiri riu na arume ari ingi mamehagia ri na meka tumauta tukigweta haha ri they're very nice they are very sweet talking they are good guys yeah ucio nekage shopping na guikiria ngiri kumia kwira babe kuna kitu hauna tumia hiyo na ndarai kuhitha nginya thiri ni gukwira oh no akuingiririe box na wewe mutumia urenda kuigua tumaheni tu ni tu tumake comfort zone yes utagwiciria hau hangi riu ni ndathiri ndina ka my brother ke hau gakinjira tandithia na thimu yaku ngikimwira oya thimu akinjira ni ndirenda gwikira Facebook na ndirenda gwikira WhatsApp no ngwamba gwikira WhatsApp ngimwira wikire no nie ndiekagira nyamu ici agitheka ngirigwo niki kiramutheki akinjira we cirui urenda kunjira ndurenda WhatsApp na ndurenda Facebook thimu-ini ino ngiona kamundu gaka ni kangua uria niki utaraingirana na maundu maria mari thiko ici akiona mundu weri una ushamba jameni ngicoka ngiona akimwira we ikira uhuthire no ni nguruta gagithiga ki download app iyo ya WhatsApp the thing alipata hapo kwa status ya sister yangu ino profile onire bisha ya my husband na my sister ni urona my husband ni andu aria moi graphics maundu macio muno ni amoe muno riu kabisha kau uria gathondeketwo akimwishira happy birthday na akimwira you are my love ngirigwa atiriri kaya andu aya marutanirie ku nikio warutirwo WhatsApp na Facebook na ihenya ndukamenya uria kura andu aya marutanirie ku tondu mundu uyu ri tuturaga nake nyumba he's coming the right time he's going out the right time mundu maundu maria mothe areka ndirona handu arumene moe kugaya mathaa ndirona handu harathi uria gutagiriire kumbe athire na arikia maundu make neka atia noka nie ndonio ri thaicio ndi pregnant ni ndaiguire ta ingi faint farothi uri waikara handu ukaigua thita yakira yani there is nothing is operating in your mind yani kama na riu ni ka brother gaku kanini ni ka brother gaku akaranyonia like Lilian ta wirorere ngimwira cha is it na kai atumitwo nu ecirie mwikire WhatsApp ndiramenya gwiciria no ngai no tondu farothi we wi mundu spiritual na we mundu understandaga maundu maya ma spiritual when I went home hindi yo ndathire mucii kwi dreams cia njukire oguo na guko kuma Nairobi guthi gicagi kuhoya kirathimo ri ni ngai urakwira thie he maundu kuma namo kuri dreams cia njukire utuku hindi yo ndakinya na kamwira my mother athiete ri ni ndamuririe no my mother akinjira atiriri I dreamt with my husband mena my sister ngiuria my mother atiriri kiroto giki ndarota niki ndirona my husband mena my sister ngacoka ngona my small sister my child Naomi hau akitengwo ni my sister uyu unyumite thutha my mother akinjira no gikorwo gikiroto but akorwo ti your sister no akorwo hena mundu ungi tondu tutingiatikirie ni my sister no ngai ni ambite akanyonia weri mundu waku ni athire na ni athire ni your sister but I don't sikuwa nachukulia hiyo dream ikiwa serious no nani ndionaga tari my no donio ni my brother niria ndacokire ngiona ala kumbe ngai ni ani alataga no ni ndiratake serious na nikio ahuthirire nginya my brother a download WhatsApp icio na Facebook nigetha riu ngionio bio tondu ni ngiregire kuona ngionio riu practically tondu ni ndegire kuonerio kiroto-ini ri ngionio practically
niĩ ndĩrenda gũkwĩra baruthi, it was unbelievable. It was really unbelievable tondu ndaikarire ta mundu wakua na ariuka. Tondu ona my brother okire riu kunyumiriria, nilisikia kama yani ndaiguire ni ndakinya mwisho. But niĩ ngĩoya kabisha kau ngiga save na ngĩhũrĩra my mother thimũ. My mother nĩ aumire gũkũ nĩ athire. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mam, tondu wĩna kũu na wĩna mzae na kũu kaĩ ũtangĩhũra thimũ ũria andũ aya erĩ kana kwĩna ũndũ ũrathi na mbere, tondu kwĩna kanyamũ ndona haha na nĩ ngũkorwo ngĩgũikĩria ũkorwo ũkĩona no nduka. My mother nĩ andũ arĩa kũmaka mũno tondu kwĩ maũndũ atangĩ expect. Nĩ andũ aya, my mother she's a pastor, so maũndũ ta macio ndangĩ expectire no mahanĩke gwake mũciĩ. Riu my mother akĩhũra thimũ. Riu nona riu maũndũ marĩa nĩ mamũgia. Egũkĩte we gũspend na mũthuri wake, kuona mũthuri wake ũrĩa arafare alone. No riu nĩ ndamũ-interfere na maũndũ maya tondu nĩ maũndũ matarĩ mega ona hanini. My mother akĩnjĩra ngũthiĩ o kũu, thiĩ nginya kũu aikaraga, tondu aikaraga na my sister ũyũ rĩu mũnini wĩ university. Thiĩ menye nĩ ndũ kĩrathi na mbere. My mother agĩgĩthiĩ agĩkĩgera harĩa arutaga wĩra, matigũkĩaranĩria na thimũ. My mother ndegwĩtua kũrĩ ũndũ aramenya ũrĩa kũrathi na mbere, agĩkĩmwĩtia cabi, agĩkĩmwĩra nĩ ekũmũkora kũ kũrĩa. My sister arona kũrĩ ona thayũ na kũrĩ ona maũndũ mega. Na magĩgĩthiĩ, my mother akĩamba agĩkinya kũrĩa mbere. My sister aumaga wĩra ũtukũ, agĩthiĩ magĩgĩcemania na my mother. My mother egũkwarĩrio wega, that is how she is. Ndendaga kũrũgĩra maũndũ. Agĩkĩmũria kwĩna ũndũ between you and mũthuri wa Shiro. Akiuga yes, kwĩna ũndũ. She was really open and frank, like yes there is. My mother akĩmũria ate yes. My mother nĩ ũndũ wa kũhiũkĩrwo rĩ, rekĩambĩrĩrie haro ya mwĩrĩ. Rekĩambĩrĩrie haro ya mwĩrĩ, akĩhũrĩra thimũ, Shiro, ũyũ niĩ kaĩ itakũraga? Ngĩmwĩra aca, ndũkamũrage, amba ũthikĩrĩrie. Nake ũyũ aramwĩra atĩrĩrĩ, aca niĩ ona mũndũ ũyũ ndingĩmũtiga. Ndingĩmũtiga, aramwĩra life, ndingĩmũtiga. My mother neke aigua ũguo, neke aigue kũgũrũka. Thacio my mother ahingire nyũmba nginya na kuburi na gũkũ thĩiniĩ, nĩgetha ũyũ ndakaume, nĩgetha ahote kũmũtandĩka haro wega, nĩgetha at least agĩcenjie acenjie mĩario ĩyo araria. No my sister ndangĩcenjia, augire ndangĩmũtiga na ndangĩmũtiga. Niĩ ngĩarĩria my mom ngĩmwĩra, mam, you should relax, tigana nake, tigana nake tondu nĩ ũndũ waigua nĩ wauma ngoro-inĩ yake like ndekũmũtiga, tigana tu nao. Arĩria ũcio ũngĩ wigue nake ũcio ũngĩ areka atĩa, ekuga atĩa. My mother akĩhũrĩra ũcio ũngĩ nake rĩ, aroya thimũ erage mami, nitakupigia. Ai, nona rĩu macio namo nĩ matharau. My mother akĩigua down mũno. Rĩu agĩkinya handũ niĩ ndigĩtigirwo kũrĩa. My mother rĩu agĩtuĩka nĩ atigana nake na akĩmũtiga, na akĩmwĩra angĩkorwo rĩu nĩ mũgũthi na mũndũ ũcio, niĩ gwakwa ndũkanakinye, ona mũngĩgaciara ndikanaciarwo. Na my dad akĩmahũrĩra thimũ. My dad athuri maticeraga gwakĩrĩa, my dad ndangĩcera kũrĩa twaikaraga. No acerire arũgame handũ, no ndangĩũka kũingĩra kũu nyũmba ĩyo tondu ndiũĩ nĩkĩ. No we hake oĩ ndangĩũka na ingĩre kũu tondu kũrĩ na irĩtu. Rĩu my dad no thimũ ahũrire, akĩra my sister, angĩkorwo ndũgũtigana na mũndũ ũcio, ona niĩ ndũkananjiare na ndũkanakinye gwakwa kũrĩa atĩ woka gũcerera mũciari waku, angĩkorwo nĩguo mũgũthi na mbere. My sister ndaiguire na my mother akĩrĩkania nao, na tondu ũyũ nĩ arega kwarĩria my mother na nĩ arega gũka. My mother nake agĩgĩcoka kwĩ mũthuri wake na magĩikara like some days. My mother agĩcoka mũciĩ, na macoka mũciĩ my mother tũgĩgĩikara thĩ na tũgĩkĩaria. Na during that time my mother arĩ gũkũ nĩ ndahũrĩire mother in law na ngĩhũrĩra sister in laws
father in law na ngimwira uria kurathi na mbere makigeria kumwarĩria ni ekuigua ndekuigua akirega na akirega biũ riu tugikiuga atiriri tokorwo ni maragitigira kukiariria thimu-ini ni tumete my sister twite my former husband na nie ngorwo ho na my mother na my father makiuge ni atia marakienda na tugikibanga no gutire ono mwe weyonanirie na nie riu make decision ngima release maikaranie tondu gutire mundu wenda kuigua ni kukanako ngima release na ngiuga ciaigana ni ciaigana I must move on tondu mundu uyu ni andigire ndinada ona ndaramenya ni atia ndirathi na mbere ni andigire ni athire riu nginya my sister ni atiga wira ni ma move on ndirenda gukwira barothi gutire kindu ona kindaumire nakio nyumba-ini iyo anything ndamatigeire ona ke everything ndaugire neke citigwo neke tu thie nyambiririe maisha mangi na nyambiririe maisha mangi na mwana uyu wakwa na riu ndina nda ni ndauma riu Nairobi my mother ni oka ni twarikia maundu macio mothe ni ndacoka mwena uyu wa Nairobi I'm pregnant riu ndoka riu gwa sister uyu wakwa uria urathomera hau university na tugigeikara nake tuikara nake my sister niwe wadora ihinda riu I had some friends I had my parents no ni ndeciragia ngeciria ndiguturio ni arataya na ndiguikara ati nduritio ni arataya na no thie deliver na ngie mwana uyu wakwa na no marienda kuria na kunyua ngigeikara nginya hagikinya mahinda ma guthi delivery ngigithie na ngikideliver my sister niwe wekaga communication na my husband my former husband akamwira ni uramenya mama Naomi ni akinyire mahinda make na riu ni athi thibitari ngira my sister we ikara ndogutinda ukindwara thibitari cause I was so strong I was so strong ndingiekinyirie thibitari ni ona gukinya thibitari by saa 6 guthi kuona ndagitari anjirire Lilian tutigukorwo tukigiana nawe mwana hakuhi I went delivered safely na mwana wakwa Joshua aciarirwo date 30 March na tugiikara thibitari only for 3 days tuikara only for 3 days mundu ucio nirio ahuraga kuria ati ni kahe uguo noguo endire kumenya na ngikimwira maundu mangi agituma M-Pesa that was the last M-Pesa he sent na muthuri agithie exile ndiamuonire ringi ucio nie na mwana wakwa ngiuma maternity ngira my sister akihura thimu na my mother wakinjira aca neke tuke nigetha weikara kuu tukorwo twakinya nigetha twike atia ngimwira aca no nie ndina hinya na ni ndira feel gumo haha joy taxi ginya mucio so you don't feel mutikaigue mwina murigo nigetha my sister nake ahote guikara na kairitu karia kangi gakwa riu nie ngioya taxi ginya mucie and I thank God tondu gutire handu nie ndakinyiria ati complications na everything was smooth na ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu macio gutire handu nda expectaga handu guthi kugia andu nigetha ngorwo ati ni ndirekwo atia my sister ni atekire murigo ucio wa kuhiuhirio haha na hagikinya handu haria ndaiguire ni ndirabatara kumagara riu hindi riu ndambiriirie kumagara guthi kuhuragira andu nguo maundu ta macio maria mekagwo ni andu ngithie ngiambiririo guo ngakua kana gakwa na mbere na kau kangi na thutha Ngai anga ni ahete connection muno ya ciana ici I felt I really love these children yani ndahetwo connection njega muno na nindirikanaga kwi muthenya ona nguite ciana ici ciakwa barothi andu meharia nja ni matigage gutharau andu tondu mutiramenya mundu ucio arahetukira ki ni tukorwo andu a guthikiriria andu yes ni kuri na con men ni kuri na con people na ni kuri na ki no roraga mundu ucio umuthikiririe because I remember one day ndaumaga handu nguite mwana wakwa wa kairitu ucio ndamukuagira na thuthari munene kau kange tondu ni kanini ndagakuagira na haha mbere na kwi hindi kiratu kia mwana wakwa kiaumire gikigwa thi ngirora mutumia ngiona mutumia uyu ri no mutumia ni ekuni understand so fast ona gukira mundu rume ngikimwira mam kai utangindeithia unjikirire kiratu giki mwana uyu anjirire ndingihota
ngikiro ngiuria Ngai uguo niguo guthiaga no ndari andu aria ninyonete maingi no gu smile da smile ngioya kiratu giakwa ngigikua ngiuga haria turathi kurugamira ri mwana wakwa ningumaruta ndimwikire kiratu ngwiciria onire ta ndi muguruki tondu baruthi uria ndahanaga my goodness no uria kuite ciana ici no uria nguite ciana kuma kiratu arafu ndeohaga nginya gatambaya riu ngwiciria onirie uyu ndara hayuko sawa no nie ngekate ngithie ngikira mwana wakwa ngiona na ati bata wa gutinda ngira mundu ungi tondu angikorwo uyu bica iri ona bica differently it's all the same riu niguo hathiri uguo struggle for a long time nie nginya ni ndahoyaga ndaugire ndingirarira ndirona kwina andu fiu maraingira supermarket mageka shopping kuri na andu ngararire barothi ndathiaga hau ngamira ndire na gia kuria na ciana ici ni ciakwa cicieri thiururukite guku rimwe ni uguthiukaga nginya gwa kuhura nguo tondu mundu ararigwa atiriri uyu arahurira nguo na ciana ici igiri kuri understanding meguikara na ciana mahurire nguo na kuri understanding nginya meguka guguteithia kuhura nguo icio I thank them yani so how did you end up warikiririe atia na your sister na ni ukumurekera kana my sister ni ndimurekeire my sister ndimurekeire ni ungiona ngitheka uguo ndaikarire mwaka umwe hana zuzu yani nimekaa zuzu yani unaona vile mtu anashikango na koma anakaa ni kama nilikuwa ICU but I was operating I forgave her na nikawa forgive hata na huyo mzee unajua pia huyo mzee pia ni mzee ni baba ya watoto wangu digemo disown tondu ni hakinya handu ciana ici cimufatare na ni onako ndamateithirie maybe ni agacokwo in his senses ecirie ni gukorwa akirugama na ciana ciake of which ni ndingemurigiriria but ni connection ya kwa nake it is not there tondu ni I must move on na ndangigiririria ku move on tondu onake ni amuvite on ucio ni undu ndingienda kumwashua tondu athuri ni hakinyaga handu mundu ni agutigire no na ni wathie akambiriria kurehe maundu akiugaga ati ndi wake hindi nirio ngoragwo ndi wa bata but for now nie ona ngimuvaga on tondu ni go move on nie ciana ciake ndangigiriririo na ona twaritie no uyu ungi tukaria no uyu ungi akamenya icio ni ciana ciake if they need him let them gutire hindi onake angigiririria ciana ici cioneithe tariria muiritu kana mutumia uragerera kiundu ta kiu na ni aremetwo ni gwitikira ario indi nayo oi ni njiguagira atimia tha barothi ona kuri ona thuri niguo ndirakwira tondu ngoretwo receive kuma ndambiririe kwaria testimony ino yakwa ri ngoretwo ngiamukira thimu nyingi muno from even men aria mekirwo matharau ni atimia ao magathi na brothers ciao atumia ao magathi na cousins ciao the same applies to women age magathi na sister citu age magathi nginya na cousins age magathi nginya na our mother-in-laws our mothers those things are there no kiria gitumite tukorwo twihithite ni society uria iratutake yani ni undu muru na tiwe wendire it just happened and that is modo tage ko modo tocio riu acio makirite ona kuri ura ku judge na gwake already kuhana uguo so judgment no nginya itweherere nigetha tuhote guthi in reality in real sense riu we ta mutumia we hauja we muthuri we hauja ugereire maundu tamaya tiga kwinyarara no tige kwimena tiga guthikiriria noise makers kuja ati Lilian no atigirwo ni muthuri of course niliachwa na macio ni maundu methino so what niliachwa na gutika na tini de wa mbere ndanatigwo andu manatigwo na tini ndatigana koguo you embrace yourself tondu igwa andu makiuga ni karatigire murume ni karatigire icio nicio cikoragwo by the way single ladies tukoragwo tukigerera maundu ma denial muno tondu nginya society anga ni uthire kuria ni urerwo ni ukuguithia mundu uyu ni urerwo kari ithue tugutura tuguithanagia ona ucio uragwo nake ni etikirite kugwa ucio uraguithio ri onake ni amekete decision ya kugwa why are you niki urauma thingu-ini angikorwo ndurenda
Okay. Alright, nejua nä ndä gwä te tondå nä rona we no tå spendi mathaa maingä må no nawe. Yes. You have a lot to tell. Tiga rä u testimony yaku nä ndaigua wä na maå ndå maingä må no ngä arä ria single ladies. True. Na mahote gå kå igua. Nä ma So nä kä wä kaga å må thä tå kä rä kä rä ria? Rita rä rä okay, ndigå korwo ngä aria maå ndå maingä haha. No testimony ĩno yakwa nĩ ndeheire challenges nyingĩ haha na harĩa kũrĩ wĩra thaa ici ndirĩ wĩra hetwo leave itaramenya nĩ leave ya nginya rĩ na ũndũ ũngĩ ndĩna YouTube channel yakwa Baruthi. Okay. I have my YouTube channel Ogocharia Lilian Megwe. Lilian Megwe, that is my name over there. Ogocharia no ga subscribe. No ogagikihinya gakengere. Nduga subscribe o uguo ukaumira. Oga subscribe ukahihinya gakengere no gacoka ukerorera kiria giku. I've got some stories there. Kuna stories itaku encourage ukona ndukinyite mwisho. You have a long way to go. You have a future. Ngai ni akwendete. Nie njugaga angikorwo Ngai ni akwendete ri. Why worry about the rest? Okay. Why worry about these people who are talking about you? Okay. You don't have to worry. All right. He mundu ngenda kwaranĩria na Lilian tondu nĩ igwe nawe ũgĩ wakĩra atĩ ona thutha wa ironda nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩruta gũtigwo nĩ mũndũ wa kwendete na mũndũ wendete. Tanie na teno gatunywo gutunywo imagine ni aibu yani weta mutumia na weta muthuri haria ugeretie kuhe mundu no harie ndikumutuira maybe ndigwetu ati ndari mwega on his side maybe tungithikiriria story yake maybe he has his own way of expressing niki giatumire adi no yo ndiari ndigwiciria ona ikorwo na unduri na maundu angiuga maku ri ndigwiciria ni hai na kihoto guthigwe sister yaku ona wina ruo ruriko. It is true. Anyway, ni maturaine ni tugutigite hau happily married with one kid, a baby boy. Ndanona kahĩ kau by the way kuri hindi muthuri uyu endaga gucoka endaga guturehe hamwe yani nduike first wife no cio ngi atuike second wife. And I met him na tukiaragia na ngimwira it's a no for me. According to my ego ndingihota na ni ndonire ni kana kega tondu karahana muno mahanaine muno na Joshua my Joshua, but for the kid nie ndire na thina na mwana uyu Baruthi ndire na thina na mundu wothe. Okay. Yeah, I'm good. So your number? My number is 0711 20933. Na ungikorwo no wende gukorwo ukiaririo, I'm also a motivational speaker. Okay. I talk a lot by the way and I talk sense. Okay. Na njaragia reality. You can call me through that number, maybe in churches, in school, wherever. Okay. You can call me. Nigugucokio haha ringi. Thank you Baruthi. Asante. Thank you so much. All right.